Cihanda thaa 9 cia muthenya nĩrĩo hingo cia kĩharo gĩa Kasarani ikahingũrwo. Anake kuma Mathare makĩgũa kĩharo kũmenyana na ahotani gĩkombe gĩa SportPesa nĩo anake a coach Willy Mluya Kariobangi Sharks. Mathare United makoretwo magĩka meharĩrĩria ma ngucanio ĩno nditũ kuona anake a icagi cia Mathare matirenda gũthatia merirĩria ma gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtongoria wa ligi. O rĩrĩ timu ya Bandari ĩingatithĩtie timu ya Mathare na ũnyihu wa pointi 5. Kariobangi magĩthĩrĩrĩkania na Mathare Kasarani, nao Gor Mahia makanyitwo ũgeni timu ya Sony Sugar ciehanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa magakorwo makĩmatha kũgũrana na iboko cia KCB kiumia kĩhĩtũku kũrĩa mahotirwo na bao 1-0. Anake a Kakamega Homeboys makanyitwo ũgeni anake kuma gĩcũa-inĩ nĩo Bandari ciehanda thaa 9 cia mũthenya. Zukiricho magateng'erania na AFC Leopards ciehanda thaa 9 cia mũthenya. Mathare United makoretwo magĩka meharĩrĩria ma gũthaka ngucanio 10 kĩmera gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Goan Institute mũciĩ wa Nairobi kũrĩa mũrutani Francis Kimanzi akoretwo akĩnora anake a Mathare United. Hard work. I think we are working very hard. So sometimes to be lucky, you also need to have an attribute of hard work, and we also discipline in our game, the way we want to play. I think it has been playing a major role. So up to now we are lucky and still working very hard to be luckier. Most Valuable Player of the Year nominees are Cliff Nyakea, Mathare United. Mũhotani wa ngũgĩ ya mũthaki mwega makĩria mwaka wa 2017 Cliff Nyakea ũrĩa nowe mũhotani wa gatagatĩ mwega makĩria kĩmera kĩa 2017 kĩmera kĩa 2018 akoretwo akĩnyitanĩra na aruna ake gũtigĩrĩra kĩmera gĩgĩtiriha Mathare United mekĩra gĩkabu gĩkombe gĩa Kenya Premier League. Because last year tulikuwa na win tu, anasema ni tumekuwa more mature, pia experience imeingia, so I think the performance speaks for itself, and it hasn't been easy. We have put a lot of work on and off the pitch, you see, and we just hope to continue with a good form and as we take one match at a time. Nimekutrain na train kutrain na train hard. Kitu kingine ni ati sina pressure yote. Nachukua tu game ya kawaida. Ni kitu ilianza 3 years ago na sahi na machua, so ni continuation tu. Yeah, ilikuwa tu ni kitina ni time imachue na saizi ndio mazao yake. Kĩharo kĩa Goan nĩkuo timu ya Mathare United ĩkoretwo ĩgĩka meharĩrĩria. Mũthũ wa rũciũ makĩnyitwo ũgeni timu ya Kariobangi Sharks kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Stadium. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.